Kagatheti nĩ roiga kuma Baringo, Turukana, Uasin Gishu, Mombatha nginyagia kũrĩa mwena wa Kilifi, thĩna wa ng'aragu nĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Kurerwo thani ya gĩtheri oro hamwe na gĩkombe gĩa ũcũrũ no kĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithĩrĩria na kĩraiga ciana irathi-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo kwaga gũkinyanĩra kwa mbura ya kĩmera kĩnini mũthia-inĩ wa mwaka ũcio ũrathirire nĩ gũcũngĩrĩire wagi wa irio gũkorwo gĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria na mũno icigo iria ciaragĩrwo nĩ riũa inene ta kũrĩa Turukana na kaunti-inĩ ya Baringo. Ciana irathiĩ thukuru ihotie mũno na rĩu na mũbango wa kũheana irio mathukuru-inĩ ũrerwo no ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio na njĩra ĩtarĩ na waragania. Kũrĩ na mathukuru mamwe kũrĩa mwena wa Baringo ciana na rĩu nĩ iraikara mĩciĩ gũtirĩ irio na thukuru-inĩ gũtirĩ irio tondũ ona thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtwara irio na njĩra yagĩrĩire. Na kũringana na mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ aranĩrĩire mũthenya wa iyo atĩ nĩ Akenya milioni 3.3 arĩa marabatara ũteithio wa irio thutha wa ng'aragu ũkĩhĩrĩria. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ga gatatũ. Haha karatathi-inĩ ka mbere harĩ na ndeto ingĩ gũkũmũrĩkĩra no ciĩ page 7 cia gavana wa mũciĩ mũnene wa Nairobi ũgwĩtwo Sakaja Johnson Atha, onacio no rĩgĩcigwa mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe no iria ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ. Toguo ndakũmenyithia nĩ ũrĩa mũbango wa kũheana irio mathukuru-inĩ ũtakoretwo ũkinyanĩire. Ta rĩu he thukuru wĩtagwo Kapedo Girls ũrĩ kũrĩa mwena wa Baringo, kũrerwo nĩ kũmwe gwa kũrĩa ciana ciĩrĩga gũkorwo ciikarĩte mĩciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri mĩingĩ. Thukuru ũyũ ũrahingũrirwo mwaka ũgĩthiĩ gũthira tondũ aciari ona nĩ mathamĩtio kũu nĩ ũici wa mahiũ ũrĩa wacũngĩrĩire mĩkora gũkorwo ĩkĩhamũrithia andũ kuma kwao. Harerwo harĩ na kĩrathi kĩmwe gũkũ thukuru-inĩ wa Kapedo Girls nĩ wa mũthingi. Thukuru ũyũ ũrathomagwo nĩ ciana 20. You can imagine, no mũthĩ no ciana 5 tu irĩ kĩrathi-inĩ, icio ingĩ irĩ mĩciĩ tondũ wa thĩna wa ng'aragu ũrĩa wĩhĩrĩirie ku. Hena mũtumia ũretwo Esther Mateo nĩ mũikari kũu mwena wa Kapedo na aroiga ona ng'ombe iria mehokagia iria hihi mũndũ angĩakamire karia endie kana endie mahiũ make kana mbũri, icio othe nĩ ciairwo na ona atumia aingĩ kũu matigĩtwo marĩ a ndigwa thutha wa athuri ao kũragwo nĩ kinaĩ. Kũrĩa mwena wa Lokichar na Lodwar nĩ kũngĩ onakuo thĩna wa ng'aragu ũkoretwo wĩhĩrĩirie mũno na kũrĩ na mathukuru nakuo aciari na arutani maroiga thĩna wa wagi wa irio nĩ wĩhĩrĩirie. Ta rĩu he mũrutani head teacher ũretwo Shadrack Kamama aroiga thukuru ũrĩa atongoragia wa Nyakwala kũu mwena wa Turukana ũrĩ na ciana 128 no na ndũkoretwo ũkĩheo irio nĩ thirikari. Nĩ maragĩkaĩra thirikari ĩtware ũteithio wa irio kũu thĩinĩ wa mathukuru. Na karatathi ga gatatũ nĩ ciĩgiĩ ndereti 7 iria irahĩtũkirio nĩ ndundu ya minista na iria igũkorwo igĩka mogarũrũku harĩ rũhonge rwa gĩthomo. Cia karatathi ga gatandatũ nĩ icera rĩa Ruto kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa ratindire mwena wa Garissa mũthenya wa ira na hamwe na atongoria angĩ Professor Kindiki na Eden Duale. Mĩario yao ĩrarongoreirie Rigathi wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũrĩa wamerire matigatware ciĩranĩro kũu, matware irio kũrĩ Akenya arĩa mehĩirwo nĩ ng'aragu. Ruto nĩ arakorirwo akiuga nĩ marekererie ciringi milioni 63 cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mũbango wa Nyota, na aragĩthiĩ na mbere kuga thirikari no ĩgũtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, mĩako ya barabara oro hamwe na ũhoro wĩgiĩ ũheani wa ibandĩ nĩ warũmbũiyo na kũu. Nene roigire ona thigũkũ ya Madaraka nĩ ĩrĩkĩrwo kũu mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Karatathi ka 7 cia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrerwo maũndũ maticenjetie mũno, same but different. Nĩ kĩũria hihi gavana Sakaja harĩ na mahinya kana motungata marĩa mehokeirwo thirikari yake kũnengera mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto. Mũthenya wa ira Sakaja nĩ ararĩ na gĩikaro gĩa kũruta ndũmĩrĩri yake kũrĩa mbunge-inĩ ya mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩ aroigire kĩrĩa maretha nĩ gũteithĩrĩrio nĩ thirikari ya Ruto harĩ gũkinyanĩria mĩbango ta ũheani wa maĩ, gũthondeka barabara na kũngania gĩko
no nĩ aroigire ndangĩtĩkĩra kũneana motungata ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Sonko hĩndĩ ĩrĩa mahinya maingĩ yatunyũkithirio na magĩthiĩ harĩ rũhonge rwa NMS. Arauga NMS nĩ yatigire gĩthĩna kũu Nairobi na ĩgĩtiga thirĩ wa ciringi birioni 16 iria ene kandarathi makoretwo makĩrandũra. Sheshe ni hakuhĩ nawe.